Kedia migunda kuri county ya Nyandarua tondu mathiaga wabici-ini cia county government ya Nyandarua makerwo mundu uria koragwo urugamirire migunda na kura mihuri ni athire leave mieri 3 na gutiri mundu ungi na ino niyo ikoragwo njira iria itumagirwo muno ni andu aria makoragwo makienda gukorwo makiheo mahaki ati mwene ugathie thirikari ukoririria mundu kana ukoririria tungata fulani mundu agakwira gutiri mundu agacoka agatura uturaga uthiage ku handu uge ni besha marenda gukorwo makinea koguo thirikari ya county ya Nyandarua makorwo makineana mundu ungikorwo ugithie na mbere na kuhurira mihuri andu aria mena thuguri ya migunda mwena ucio kuria county government ya Nyandarua tondu ni maragieka marerwo uria urugamirire ni umwe na ni athire rivu koguo tukorwo tugithi kuria county ya Nyeri na kuona nigetha wa Ngugi na akiakorwo agitwira kuhana atia na marokeire maundu mariku rucini. Good morning Wahu, kuhana atia? Utina uru wa ngeci na ngane ngwirigite tene we ndiu kuria wathire andu kihuragira thimu ndugitharie namba guku ni county ya Nyeri na maundu magaikarite o wega mwirori wa Kameme Tv mthenya umuthi turamurika maundu matiganite na muno makiria uria ikaria county ya Nyeri maragikorwo magikara riri murimu wa COVID-19 uhanite tocokete thi na maundu mahanite tamacokereirie maundu biashara ni hinguritwo ukui wa ngari cia matatu no nka gucokereria gukorwo ugigithie na mbere na ningi andu nginyagia gugikorwo magikirite mask no na andu thiko ici matirekirira muno uria marakoretwo magikirira gukorwo magikira mask ni undu kuragitwika ati curve ni rathi flattenite na koguo muingi naguo nironeka ugikorwo ugicokereria biashara na itanya rĩa rinene kana mwihoko wao munene ni ati ndumiriri ngi mutongoria wa bururi agikorwo agikihingura agikiruta ica ikuhi ni agikorwo agikihingura bururi na agikihingura biashara iria ikihingitwo nigetha maundu magikorwo magicokereria oho mwiroreri wa Kameme TV ndumiriri ni rutitwo ni county commissioner wa county ya Nyeri ona uria urugamirire traffic akiuga ati muingi kana andu aria marahuthira bara makorwo makimenyerera thutha wa mutino uria urahanikire muthenya wa ira highway-ini ya kuma kuria na Nyuki guka county-ini ya Nyeri kuria tutari turamenya biyo ni andu igana makoretwo magigite mioyo yao kana andu igana makoretwo mahurukite yo ni ndumiriri na turakorwo tugieterera gukorwo tugikirekererio kana tukikiheo ndeto makiria no na ukiri uguo matereba ni marorio makorwo mari na uigiririki na mamenyerene gugikorwo magitwara ngari na ihenya muno no nginya tugithie na twikinye kuria turagithie na njira iria yagirire. Oho wangeci wa Kariuki muthenya wa ira ndakoirwo ngithiruka county-ini ya Nyeri nginya bara mathukuru uria magitarie na uria makihaririirie muthenya wa ira ndathirukaga mathukuru ma secondary tukuingira mathukuru ma muthingi na mutuone kana hihi ni marumireire mawatho maria mekiritwo ni ministry ya ugima wa mwiri ukorwo ati kungikinya mathukuru ni makuhingurwo ri hihi arutwo magaikaraga atia na hihi ni wega ukorwo mathukuru mekihingurwo partially ati undu form 4 mabe macoke thukuru na class 8 aria matanyitwo gugikorwo magigika kigeranio kia muthia wa mwaka uyu macio ni maundu mamwe ma maria mari county-ini ya Nyeri no na ukiri uguo maundu guku maikarite o wega na ithui no turagithi na mbere na kuruta wira no turathie na mbere na ukimenyerera na muthenya wa umuthi PS wa githomo etagwo Belio Kipsang netanyitwo gukorwo ikigena kana netanyitwo gukorwo ikinya thukuru-ini wa Dedan Kimathi tugukorwo tugikinyia kuo na kwa tumenye oka kunya fara ke tugikorwo tukimenya maundu maingi megie githomo na mathukuru gukorwo magicokereria hihi ministry ina maundu mariko kana ni mitaratara iriku ingi gukigathika nigetha arutwo makorwo magithoma na njira iria yagirire na koguo mwirori wa Kameme TV ndwakorwo githiora mutambo ikare hau turarehe maundu mangi maingi na kuri county ingi tukorwo tugithiuruka no kuma county ya Nyeri muthenya wa umuthi reke ngorwo ngikinyia hau nyambe ndengere kuria Dedan Kimathi University tukimenye nake Belio Kipsang ari na maundu mariku aikorwo agiturehera wangeci wa Kariuki utagikorwo wina kiuria nyambe ngucokerie mwaro ni ndi ndiracenjia ritwa njitagwo Wahu wa Ngugi na kuo guku ndi ndirauma ni county ya Nyeri.
Ni ngũgwetha tondu ndikwenda haro abo teng'ere na nigetha ndugakorwo ugicererwo ni mucemanio ucio na tuthie kuria kaunti ya Kirinyaga na kuo mwandiki witu uria arathie na mbere na kuga ati yuthi kana mbeu njithi a kaunti yo no maraikia mateta kuona ati mitaratara na uthii wa na mbere no urathie na mbere mwena ucio guku makiuga ati wira uria wa ma contractors kana wa maundu maria ma thirikari urakorwo kinengererio andu kuma na nja. Tuthie nginya kaunti ya Kirinyaga. Kuhana atia Kirinyaga? Sawa. Niĩ njĩtagwo Michael Somba na ndĩ mũikari wa Kirinyaga na nĩ niĩ ngoragwo ndĩ chairman wa kĩama kĩrĩa kĩũĩkaine ta Kirinyaga Watchdog, na njuge mũthenya wa ũmũthĩ tumĩrĩte nĩ tondũ kwĩ maũndũ tũkoretwo tũkĩroria marathiĩ na mbere thĩinĩ wa Kirinyaga na tũgakorwo tũkĩona kĩndũ kĩa mbere thĩinĩ wa mawĩra marĩa mararutwo thĩinĩ wa Kirinyaga. Andũ aingĩ ma Kirinyaga na makĩria mbeũ njĩthĩ matirakorwo makĩinũkĩrwo thĩinĩ wa mawĩra macio. Twina project mbere iraruta wira guku, twina barabara irathondekwa ni national government, twina stadium ta ya Wanguru stadium, na rĩrĩa tũkoretwo tũkĩthiũrũka na tũkĩroria tondũ mawĩra marĩa tũrutaga thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ gitũ nĩ tuonete mbeũ njĩthĩ nĩ ĩtigĩtwo nja, na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ tumĩrĩte kuga no nginyagia thirikari ĩcirie nĩ tondũ kwĩna thĩna na kwĩna thĩna mũnene mũno thĩinĩ wa Kirinyaga nĩ gũkorwo andũ aingĩ matirona mawĩra. Bara bangĩ ndĩrenda kuga nĩ atĩ thĩinĩ wa our county government kwĩna mathĩna aingĩ thĩinĩ wa staff cia mararuta wĩra nĩ tondũ wa gũkorwo kĩndũ kĩa mbere makĩaga mĩcara, ũũ nĩ mweri ta wa kana mate mĩcara, na maũndũ macio maingĩ tũraroria tũkamenya mothe nĩ tondũ wa county allocation revenue bill ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere thĩinĩ wa senate. Koguo nĩkĩo tumĩrĩte mũthenya wa ũmũthĩ tũkiuga atĩrĩrĩ nĩ tondũ mawĩra nĩ magire na ũmũthĩ ndũngĩthiĩ kũboya wĩra thĩinĩ wa county wone, na ona arĩa mandĩkĩtwo thĩinĩ wa county nĩ magĩte nginya mĩcara. Nĩ tũngĩenda thirikari please thĩinĩ wa project iria irathiĩ na mbere mbeũ njĩthĩ ĩtuĩke ya kũinũkũrũndwa, na tũrenda kuga ũndũ twĩ very serious atĩ nĩ twĩbarĩrĩtie angĩkorwo mbeũ njĩthĩ ĩrĩa twĩnayo tondũ nĩyo ĩthuranaga 70% nĩo mabeanaga kura, angĩkorwo matikũinũkũrũo na matikũbeo mawĩra thĩinĩ wa kaunti marĩa marathiĩ na mbere, ithuĩ nĩ tũkumĩra na kĩama gĩakwa kĩrĩa kĩũĩkaine ta Kirinyaga Watchdog, na nĩgetha tũthiĩ maobici-inĩ macio mothe tũmenye nĩ ndũ ĩkĩratũma ma contractors arĩa maroka na andũ ageni aingĩ. Ta rĩu tũkĩroria mawĩra marĩa mararutwo 70% ya arĩa mokĩte nĩ andũ ageni. Koguo tũrenda kuga we want the 70% ĩkorwe nĩ aikari ma Kirinyaga na mabeo mawĩra. Kwa marĩtwa njĩtagwo Mtalimu wa Njagi na ndĩ mũikari wa Kirinyaga, na kuna maũndũ matũmĩte ithuĩ ta ikara maũndũ tũtarakena mũno. Tũrĩ tũrĩ kwĩna project gũkũ Kirinyaga barabara tũrana irakwa kũra moya kwĩna project ya stadium no yuthi matira boya wĩra contractors arĩa maberwo wĩra ũcio maroka na andũ makuma nja no ayuthi ma Kirinyaga matira boya wĩra gũkũ yuthi ma gũkũ nĩ andũ mathomu mũno. Rĩu mũndũ karetha mbia akĩandĩka kathi gwa bikibiki ile hali kwenda mawĩra magwe gwĩka atĩa nĩ kũruta. Koguo niĩ ndĩrarũgama na mbeũ njĩthĩ na ndĩ mũikari wa gũkũ Kirinyaga ta gũkũ Njũkĩ-inĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ mwaka wa 2022 nengwetie gĩtĩ kĩa MCA Njũkĩ-inĩ ward nĩguo nongamena youth tondũ youth matũmagĩra o mũthenya wa mwaka wa election magoka gũcinwa no twĩna mĩbango ya kũreta gũkũ kwa youth nĩguo mũndũ oke kũmatũmĩra na njĩra njĩ. Asante sana. Thank you. Oguo niguo kuri mwena wa Kirinyaga tugacokia ngatho na tukakihoka ati ona matanambie kurugama ati mbeũ njĩthĩ mwena ucio nimekunengerwo mawĩra mao kwina mĩaka ĩrĩ itigarĩte gĩthurano gĩgagĩũka na koguo kuri ona mbeca cia thirikari gũkorwo ikĩgaywo. Tũhiũke nginyagia kaunti ya Naikuru kwĩ wa ng'ombe na nigetha nake anjire kuhana ati ndironire mena mũtumia ũrĩa mũrata wake. Wa ng'ombe, Naikuru kũrokire gũkĩa atia? Thank you muno Wakeci wa Kariuki na ndikiri mwega kiroko kiegana Naikuru maundu no megana no turagithio na mbere na gukimenyithia muingi uria maundu marathii na mbere na kwigarura kwina maundu matiganite maria tukorwo tukirumanira namo muthenya wa umuthi no mbere ya kumenyithĩtie maria tukorwo tugithii na mbere namo muthenya wa umuthi nditikiria ngoro ngikumenyithia haria turugamite ihinda-ini riri turi thiini wa kana turi haria thoko ya Wakulima market ya kati thoko ya Nasha ya korio igithamirio hingo ria gwagikorio gwagituthũka king'uki giki gia COVID-19 na kuria kĩng'uki gĩa kũrĩhingo ya COVID-19 na thutha ũcio makorirwo magĩthamirio haha thĩinĩ wa kĩharo gĩkĩ kana nja wa kĩharo gĩkĩ kĩa Furaha na kũrĩa makoretwo makĩonjorithĩria kwa ihinda
na thengia ya aria makoretwo kana thiini wa Kulima Market aria makorwo magitwarwo thiini wa kiharu giki wa Kulima na makorwo magithamirio hinda makorwo magithamirio hingo yo aya makorwo magithamirio nja wa barabara kana makorwo makionjorithie nja wa barabara na wonjoria marauga ukoretwo uri muritu kwa ihinda rinene kana ni wonjoria ukoretwo uri muritu kuona ati ona thengia ukorwo kuri na kinguki giki ni gukoretwo kuri na thina uyu wa ukorwo ati muingi ndukoretwo ukikirira muno uguri wa nguo gwakinyania ni uguri wa kindu gigwitwo nguo na ihinda kira kirathi na mbere ni gukoretwo na mubango gatagati ga thirikari ya kaunti ya Naikuru ndumwe na aonjoria honge citiganite na ri ihinda ri mathite na mbere na kwarira mitaratara ya uria maundu meguthi na mbere na gucokereria thiini wa tauni ya Naikuru ni ukurikana onjoria thiini wa thoko wa Kulima Market ni merega gucokereria kiumia mwambiririni wa kiumia giki na ri ihinda riri maronjorithirie thiini wa thoko iria yari au ya gabere na ngamenyithio ati ona ihinda riri anjoria makorwo magithamirio thiini wa thoko ya Nasha Market kana thoko aria makorwo magithamio thoko-ini ya Nasha Market kuri na mutaratara ucio ukorwo makimacokia thiini wa thoko iria kana kumacokia thiini wa thoko iria monjorithiagiria hau tene na ni onjoria mahingo oro makiria ma onjoria mahingo onjoria andu makorwo makihoka thoko ni onjoria mahinga akwa andu 3,000 na thiini ihinda-ini rikira kirathi na mbere ni ati thiini wa thoko iria ya Nasha Market kuri na mutaratara wa guthi na mbere na kwambatiria gikiro gia thoko iyo na irithite na mbere na gwakwo ngoroba ingi ya iguru niguo gutigira ati ni akorwo igikuua andu aingi makiria aria marathi na mbere na kumegũkorwo makionjorithiria andu haria no kuringana na aria ngukoretwo ndaranirie na kana mo atongoria ngukoretwo ndaranirie na urucini rwa umuthi a thoko ya Nasha Market ni ati kuri na mubango gatagati ga thirikari ya kaunti ya Naikuru ndumwe na thirikari na ndumwe na atongoria wa thoko ino na aria maratigire gutigira ati ni kwagia na mitaratara ya kuona thutha wa aria kuria wa Kulima Market makorwo magicokereria na uria makorwo magicokereria mihango ya oro muthenya kana makorwo magicokereria mwena uria wa thoko ni ukurikana thirikari ya kaunti ya Naikuru ni riga kwiranira kana ni riga kwiranira ndeto igimaine na uhoro wa niga kwiranira uhoro igimaine na ati onjoria aria angi matiganite thiini wa thoko citiganite kana thiini wa tauni ya Naikuru makorwo makigia na beteri wa kugia na mitaratara ya gutira magicokereria na thutha wa kuhingura murango wa thoko iria wa Kulima Market gucokereria aya no ni makoretwo na cikaro cia hingo cikaro igirire hamwe na utongoria wa ministry ya onjoria maundu mengi maine na onjoria ndumwe na thoko yao na muthenya wa umuthi ngamenyithio ati ni mukorwo na gikaro kingi na ministry ya ugima wa muingi ni gukwarira mitaratara ya uria megukorwo magithingatithia mitaratara ya ugima wa mwiri thiini wa thoko iria macokereria kuria megucoka makorwo makihariria riboti kana makihariria riboti ya gutigira ati ni makorwo mari na undu wa uria megukorwo magithingatithia mitaratara thiini wa thoko iria na mari na mwihoko ati gwikinyiria muthii-ini wa kiumia giki kana hihi mwambiririo-ini wa kiumia giki turorete ni megukorwo magicokereria thoko-ini iria na makiria muno onjoria aria makorwo magitawanyikana kana makiharaga na guthi kuonjorithia matura matiganite ni makorwo magicokereria na mutumi kana maira makorwo magithio na mbere na makorwo magithi na mbere oro toria hihi magibangirwo ni mwariboti atukorwo tukirumanira nayo tukorwo tukianiriria na atongoria thoko ino tukorwo tukianiriria na onjoria thoko ino o ndumwe na makiria kwaniria na andu megwitwo kana gwitwo na thirikari ya kaunti ya Naikuru ukimenya hihi mitaratara ya gucokereria aria angi haria ikinyite riboti tukorwo tukirumanira nao muthenya wa umuthi macio na mangi mari tukorwo tukirumanira namo ni ati umuthi ni ukurikana mwirori wa Kameme TV niguo mubunge wa kuria Kapseret mundu gwitwo Oscar Sudi egukorwo agicokio igoti-ini niguo umuthi ukorwo akimenya kana hihi kana igoti rukorwo rikiheana mwerekera wa kana ni ukorwo akihingirwo gwa thiku 14 toria mwena wa thitango wakoretwo kiendekithia makorwo magitikirio makorwo makimuhingira kwa ihinda ria thiku 14 niguo makorwo magithie na mbere no thuthuria ni umuthi niguo ukorwo agicokio thiini wa gukinywo mbere wa igoti na ni haria ceceni-ini ya borithi ya Central kuria mubango mugimo urakorwo gitwarithio na kindu gigwitwo mitaratara kana mutambo wa Zoom niguo makorwo makimenya kana ukorwo akirekererio ni riboti tukorwo tukirumanira no mathai-ini mangi niguo kumenya ndeto ria ukorwo iguthi na mbere na kwigariura mangi marathi na mbere na kuhaneka thiini wa kaunti ya Naikuru ni ati aikari a matura maria makabathi kundu gwitwo akusi ni meregi gukorwo makiamukira title deed kana gukorwo makiamukira title ciao cia migunda ni mubango mugima wa thirikari na kana ni mubango mugima wa thirikari na wakorwo ukirugurirwo ni mutongoria wa bururi mundu gwitwo President Uhuru Kenyatta igura koretwo akigena thiini wa kaunti ya Naikuru haria ofici-ini cia mutabariri wa mihango ya thirikari na gituri-ini kia Rift Valley na kuria akiruguria horo heani wa title deed kuri makiria muno kuri gikundi kia Nyakinyua na aria makorwo ihinda-ini riri mundu gwitwo mutabariri wa mihango ya thirikari na gituri-ini kia Rift Valley mundu gwitwo George na Tembea ni erigi gukorwo agitongoria mihango ino thiini wa mwena uria ungi wa Kambazi kuria ni gicigo bunge kia Thubukia kuria anyititwo geni MCA wa gicigo kiu mundu wa wadio mundu gwitwo
Peter Mbae ndagĩtarĩ Peter Mbae nĩ gũtigĩra atĩ nĩ makorwo makĩheana o taito cia hinga 1000 nĩguo gũtigĩra atĩ mũingĩ nĩ wathiĩ na mbere na kwĩgwatĩra maratathi kana taito deed cia mĩgũnda makoretwo maikarĩire kwa ihinda na matarĩ na maratathi kana matarĩ na taito deed cia kuonania o nĩo ene mĩgũnda ĩyo. Nĩ imwe wa riboti tũkorwo tũkĩrũmana nacio kuma kaunti-inĩ ya Nakuru, no ihinda-inĩ rĩrĩ kuma haha tũkorwo ngĩrekera nginyagia ceceni-inĩ ya borithi nĩguo tũkĩrũmanĩra na ciro wa mũjumbe wa Kapseret mũndũ Oscar Sudi nĩguo kũmenya hihi itua rĩa igoti mũthenya wa ũmũthĩ rĩgũkorwo rĩtariĩ atĩa. Macio nĩmo tũrĩ namo kuma kaunti ya Nakuru. Ũngĩjĩtĩkia na njĩra ya gĩtĩo reke ngorwo ngĩgũcokia mũno wa studio kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Wangeci wa Kariuki, andũ na mũndũ wa kwambisha mũndũ ũgwĩtwo Kĩgotho wa Mwangi, rĩtwa rĩakwa ngetwo Wang'ombe wa Maina kũrĩ we Wangeci. Thank you Wang'ombe kuma kaunti ya Nakuru. Tukorwo tugithie mwe kwa imwe nginyagia kuria mwena wa kaunti ya Murang'a twina wa Mbui, nake akorwo agitwira ati atumia mwena ucio ni maroria mekirwo thoko maktawa kuona ni magiikaga riria kwagia nduma muno. Wa Mbui kuhana atia kairitu gaitu? Nĩ kwega mũno Wangeci wa Kariuki, na nĩ ndakena nĩ gũkwamũkĩra, nĩ ndĩrakũmicĩte mũno. Nĩ ndaigua nĩ ũcokete wĩra na Ngai atuĩke wa gũgĩkũrathima na gũkũhe hinya ũthiĩ na mbere na gũtũmemerekeria kuma DSM Place. Kaunti ya Murang'a nĩ tũrairie mwaki na tũtianangĩte Wangeci, gũkũ no thũmbĩ na rũhuho, no ũtukũ wa ira tũrambĩrĩria na gĩcanjama. Ngwĩciria nĩ tũrĩrega gũtangatha ũhoro wa kĩmaramari ndĩgĩte kĩmaramari kĩa mĩaka 22 etagwo Michael Muchiri ũrĩa woragire ithe mũkũri ũrĩa wendagia nyama harĩa Nyama Choma Place hetagwo ha Jesse, na rĩrĩa arĩkirie kũraga ithe ambire akĩmũgũtha na ithe no akĩmũgũthĩra haha, na rĩrĩa ithe agũire thĩ agĩcoka akĩoya maguta ma betũrũ akĩmũitĩrĩria na akĩmũmundia. Ngwĩciria mbica iria ciĩ screen-inĩ ya Kameme TV mwĩroreri, ngwĩciria nĩ ũkuona mbica icio. Mwanake ũcio aratuĩkire wa kũnyitwo mũthenya wa ira orĩire kũrĩa Juja, na rĩrĩa arakinyire Juja kuringana na maabitha borithi arĩa tũranĩirie nao nĩ atĩ nĩ arakorirwo akĩiya nduthi kũu Juja, na nduthi ĩyo ĩraiyĩtwo mwene ĩyo aratuĩka nake no kũragwo oragĩtwo, na nduthi ĩyo ĩranyitirwo na mwanake ũcio, na nĩ aragĩtuĩkire wa kũhũrwo mbara nene mũno nĩ mũingĩ. Ũngĩrora mbica icio ũrona screen-inĩ nĩ ũkuona mwanake ũcio nĩ atotangĩtio wega, akĩhũrwo mbara ya ndũndio kũrĩa arahonokirio nĩ maabitha a borithi. Mbica icio ũrona tũrahũrire ũtukũ wa ira thibitarĩ-inĩ ya level 5 Murang'a, kũrĩa aragĩkinyirio nĩ maabitha a borithi atuĩke wa gũkĩrigitwo mbere ya gũgĩcoka gũgĩthiĩ kũng'ethanĩra na thitango iria ciĩ mbere yake, ĩmwe arĩ yo ya kũiya nduthi kũrĩa mwena wa Juja, na ĩrĩa nene mũno arĩ ya kũraga ithe mũmũciari mũkũrinũ wa Nyama Choma Place harĩa ha Jesse. Tũgĩtigana na cia kĩmaramari gĩkĩ kĩa mĩaka 22, tũingĩre itũra rĩa Nyakahũra kũrĩ bamĩrĩ ya andũ 5 marakuire hamwe mũtino-inĩ wa barabara kũrĩa Machakos, na mbica ici nacio ũrona onacio tũrahũrire o ũtukũ wa ira kũrĩa mocarĩ-inĩ ya Murang'a kũrĩa mĩĩrĩ ya acio 5 ĩrakinyirio. Nĩ ũteithio ũranyitanĩirio nĩ mũmbunge wa Kangĩma Mũturi wa Kĩgano, MCA gwĩtwo Eunice, Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Murang'a gwĩtwo Mbai, maratigĩrĩra atĩ mĩĩrĩ ya aya 5 nĩ yauma kũrĩa Machakos na ĩrakinya gũkũ mocarĩ-inĩ ya Murang'a, na mathiko no maragĩthiĩ na mbere na kũharĩrĩrio. Nĩ mbica ciĩna kĩeha na ruo rũingĩ kuona nyina wa mwana ũcio ũrona hau akĩrĩra agĩtanaga, arageragia gwĩta mwana wake, mwana wa mĩaka 10 ũrĩa ũratuĩkire wa gũkua mũtino-inĩ ũcio wa barabara, no mbu aroigaga nĩ mbica ciĩna kĩeha Wangeci. Kaunti ya Murang'a nĩ tũkoretwo na maũndũ macio mena kĩeha mũno, na tũgakĩhoya mwene Nyaga, Ngai wa Kĩrĩnyaga atuĩke wa kũmahoroheria na kũmahe thayũ, ngoro ciao ciyũrwo nĩ thayũ, atuĩke wa kũihũria ithenya rĩa bamĩrĩ. Ũhoro wa bamĩrĩ ĩno no gũthiĩ na mbere na gũtindĩkana naguo. Ndauma haha nĩ gwĩkinyia mũciĩ ũcio nĩgetha ngĩmenye mĩbango ĩkinyĩte ha. No kahinda-inĩ gaka Wangeci tũgĩtigana na icio cia mocarĩ, ndũgamĩte taũni-inĩ ya Maragwa, na haha njũkĩte nĩ tondũ atumia arĩa mendagia haha nĩ makoretwo na kĩrĩro kĩnene kuona atĩ matawa, hihi Alfred Maina no ũhote gũtuonia tawa ũrĩa wĩ harĩa thutha, matawa maya nĩ maiyĩtwo mũno, na ũndũ ũyũ nĩ ũcũngĩrĩire aikari a Maragwa gũkorwo na kĩrĩro kĩnene kuona marauga maitiga mĩrigo yao haha, mĩrigo ĩyo ĩroka ĩkaiywo ũtukũ, rĩrĩa kwagĩa gatuma ĩkaiywo. Nĩ matawa maronaga wega mũno, matawa maya mekĩrirwo nĩ national government kana thirikari nene, no tondũ nĩ ngwaranĩirie na mũmbunge wa Maragwa gwĩtwo Mĩrĩ wa Ithira kana wa Maua kĩroko kĩa ũmũthĩ, ena kĩeha onake nĩ atomithĩtie ũici ũyũ mũno, akiuga atĩ andũ arĩa makoretwo makĩiya matawa maya nĩ andũ metagwo contractors kana ene kandarathi,
mwana kandarathi aheo contractor ya gwikira matawa kundu ta Embu Kirinyaga kana kuria kungi aroka akaiya maria arekirite handu hana magathi makekira kundu kungi na riu wa maua ni arakihoya koria na arikorwo no gukigie na watho kana mitaratara ya gutigirira atiriri matawa maria mekirwo mwena wa Maragwa matiguka maiyo ni mwana kandarathi ungi athia gekire kundu kungi tunyitanire na Warunja uka ni umwe wa aria makoretwo makiendia thoko haha na Warunja ni murakaru tondu aranjira ni arairwo mirigo yake Warunja ukorora haria guku ni gwa Kameme TV tukire gwite mbu yanyu atumia tatwire niki kimurakaretie ni njitago Warunja twendagiria haha thoko-ini tuli arakaru muno ni undu wa matawa maya ni mahorire na twatindaga tukiendia gutire na wira twahinga turakora mirigo itu ni miiye na ni turaigwa turakarete muno tondu kwina kafyu turarigwa atiriri maiyaga kwina kafyu ene turarakara muno njira no ya thibitari ndungithio tuko urahurirwo haria reri-ini koguo turenda kwiha wa maua utoigue uko tucokerie matawa maya tondu twaguthurire eni aya ni ngatho uka nawe mutumia tukiaranirio tuhe ni agora guoya na ndireciria no igua mateta ma Warunja maroiga ni marakaira mubunge wao etikire kwaraniria na thirikari nene na toguo mubunge wakugete ati kugie na mitaratara ya gutigirira matawa ma mwena uyu matinguiyo matwaro mwena uyu ungi ndireciria kiu no kio kiriro kia Warunja tondu ngirora haha wakorwo ni guoko gwakwa kwa umotho mwena uria wi haha ni thoko nene haha ya Maragwa na una haha nja hari na indo nyingi muno ikoretwo ikiendio na makaya ma atumia na onjoria a guku Maragwa ni macokerio matawa na nigetha thuguri ukihote kuhurika kinya riria gukiri na gatuma na Warunja ena kiuria kia bata muno andu aya maraia kurio na kafyu kai maabitha a borithi marakorwo makiruta wira uriku ni twatigirira ni marahura miriungo no riu Warunja ni arakiuria atiriri niki kiratuma tuiyo na kwina kafyu andu mabatie gukorwo mari nyumba turaiwo niki kwa uguo thirikari nene ni matikire macokerie aikari a Maragwa matawa na oho mutaratara wa gutigirira ene kandarathi matiraia matawa makaruta haha magekira haria hangi ukorwo ukigathikwo wangeci utangikorwo wina kiuria ni reke ndigwo guko kaunti ya Murang'a ngihura kiriyo nyume haha thie haria hangi nigetha hwaini hote gwikumenyithia uria kaunti ya Murang'a iregariura na handu-ini ha muhuri mbica witu Alfred Maina kuma nja nene ya Maragwa guku ni gicigo kia ubunge kia Maragwa thiini wa kaunti ya Murang'a wakiigwa kamuhwa ngunyira niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanya kohoro kuma metumi ndigi maguru ritwa riakwa no Mbui Mwangi wa Wokabi tucoka kundu Murang'a utoi na ni ngwenda tucokererie rugano rwa mwanake ucio urakorirwo akigera ngero ithe na arakorwo akinyitwo na arahurwo aratwarirwo thutha wa guthii thibitari ni arahinguriirwo thibitari ni aratwarirwo borithi kana arathire naku wangeci kiroko kia umuthi tondu ni ngukorwo ngikinyira uhoro uyu makiria muno kurumirira ruhonge rwa borithi nigetha tumenye kana ni ahinguriirwo thitango na atwaritwo ku no nginyagia mathaa ma ira utuku hindira turahuraga mbica icio rona kuratuikire mwanake ucio ni gukorwo agithitangwo na kuraga ithe no undu wa mbere na watho niguo koragwo witikiritie ni ati angikorwo ni wagurario ni muingi niyo twitaga mob justice akorwo agitwarwo thibitari kindu kia mbere ambe amukire urigiti na ni nguriganirwo ni gukwira undu umwe wa ngeci muingi wa kuria mucunguca urari na matukuya na nginyo tuko waira ni marekinyirie kuria thibitari ya Murang'a kuria marahiahiaga maroigaga marekererio tu manengerwo mwanake ucio makionane nake na ngwiciria hihi mangikihitia mamunyite tondu mubango wao marendaga kumuraga tondu maroiga matirona bata wa mwanake uyu gukorwo agiciririo no watho uria ugite ni ati unginyitwo na mahitia ubatie gutuirwo kuhitukira magoti-ini na kwa uguo wangeci ni ngurumanira na ndeto eno menye kana mwanake uyu ni akinyitio igoti-ini athitangitwo na thitango eriku na uhoro uyu ngatigirira ni twaheana na njira igwete na nigetha ona kihoto kia mukurino uyu wakiuragirwo ni muruwe gituike gia gukinyanira na handu-ini ha Kameme TV tondu Kameme TV ngwiciria ni ithu twaria mbere gukorwo tukianirira uhoro uyu riria twekinyirie kuria tuku na tugikora family yo ina ruo ruingi muno makirira makiugaga ni moragirwo ithe wao uguo na Kameme TV muingi ni uracokia ngatho muno ni wira uria Kameme TV muramarutira gukorwo mukimamenyithia uria maundu marahanika guku kaunti-ini ya Murang'a wa boina hihi tukihoera family yo makorwo makiheo kuiganira ni Ngai na nigetha uhoro ucio ukorwo ukioywo moko-ini ma thirikari thengio tithia thayo mwana witu na Ngai akugitire tuthie nginyagia kuria mwena wa Narok kuria mwandiki witu Muthoni wa Kiere nake aragithie na mbere na kuga ati aikari a mwena ucio ni mathiete na mbere na kunyamario ni njogu iria ikoretwo ikimathukangiria migunda yao na kumarehera hathara nene wa Muthoni kuhana atia Narok County.
Thengio muno wa Ngeci ndirakwamukira wega guku ndi kaunti-ini ya Laikipia itura ria Sirare mwena wa Uaso Narok, itura riria kurokete na kiriro kingi muno kuri muingi kuria makoretwo magitariria hihi makaya mao na kiriro kiao, kuona ati orokiroko mokira marokira gukurira kana hihi kurora mimera yao iria ikoretwo irangitwo ni njogu utuku kana hihi kario kana hihi magakona mathina maingi muno matiganite megainie na maria marakorwo makirunguririo ni gukorwo njogu iragiuka oro muthenya migunda-ini ino ya itura riri ritagwo Maina Village marakorwo magitariria maheirwo migunda ino mwaka wa 2000 na kumania na hau mageretie guteta hihi kana gukiuga hihi tugikirirwo rugiri rwa thitima kana tugikorwo tugiteithiririo na njira nene kurigiriria hihi njogu ici gukorwo ikimacerera oro muthenya, no makaya mao makoretwo tu magithiira thi tondu matirakorwo makiona uteithio o wothe. Twaranirie na ikaria itura riri kuria makoretwo makirira na magikaya renda tu henda kanini ngorongiraniria na eri ao makorwo magitutariria mathina mao na uria hihi mangikorwo makirigirira guteithika. Ndenda unjere ritwa riaku na ukorwo kiaria. Njitagwo Thairo wa Njogu na mugunda ndokire thutha wa miaka 20 mithiru ni tukorwo tukigio ni njogu muno kundu guku na twatwa makaya maitu kuria kwa Kenya Wildlife gutuire matuteithagia matwiraga ati twiteithie tondu gutundu mangota gwika. Njogu ici ciokaga guku o muthenya na riu tani gwakwa dipotete kuria maita 8 na ndina nginya OB namba na twakaira nginya thirikari ya county government twakaira nginya thirikari nene gutuire matuteithagia. Migunda ino itu amo aitu makuite maroni makagura aranga makua maroni makarima na riu twina risk nene muno tondu tani hakwa ni nguite roni kwara kwa andu magwitwo Kenya Agricultural Finance na matwa andu roni ru uguo ona kuri migunda imwe na ukuyanirirwo endio na tikuri mutwemetwo ni kurima ni tukorwo tukirima no ke twarima mwaka gathukio ni njogu oke twarima mwaka gathukio ni njogu. Bwana Thairo ngenda ugitucaririe hathara iria mukoretwo mugicamania nayo ni iriku? Hathara tukoretwo tugicamania nayo guku uguo ni irio citu kurio nginya riu matharu gwakwa no ngurire mboga ta ici no ngutwo ni irio ciothe kati ario ciothe hathara hana uguo nginya irio cia ng'ombe no kwa turagura na ni ndehete nginya uti yothe kario gathira. Ucio ni Thairo muikari wa itura riri ria Maina Village turakorwo tukiaraniria nake. Njetikiria tu Wangeci ngorwo ngiaraniria na mutumia uyu tondu mutumia niwe ugikoragwo ari kiongo kana hihi niwe ugikoragwo akinyitirira mucii no magikaite magitariria ati matikoretwo hihi makiona toro ni undu wa kunyamario ni njogu ciao. Ndenda tu woe kainda kanini ugitariria na wambiriria na itura riaku. Njitagwo Priscilla Kang'ara na ithu itura ritu ni ria Maina na ithu ni tuthinitio ihinda inene muno ni njogu o kuma hindi ria twakire migunda eno twagurire migunda eno njogu itirekaga tukome ona wokira kiroko urakora ni ciukire cia guthukiria mugunda kiria giothe uhandite ihinda riri na turaga kindu gia kuria ni tondu wa njogu icio. Nginya nie gwakwa mucii gwakwa indirire mboga na igacoka ikathi ikamomorera nyumba rina ruo ruingi ngoro ni tondu ni ndirona ni tuhinyiriirio ni nyamu ici ngakihoya thirikari ituiguire tha itwikirire waya nigetha nyamu ici mamenye uria ikwaga gucoka gukagututhukiria migunda itu ni tondu ni twagite itura riri nginya gia kuria nginya tukana ni twirimeire tukarima migunda indo ciothe no iroka igathukia tukaga kindu tungiria nginya tukararagira na ni twirutire wira witu na tukaruta wira muritu muno wa gwetha mbegu icio cia kuhanda. Riu ihoya riri ingihoya ihinda riri ria corona ati mutuiguire tha tu thirikari mutwikirire waya mutumenyera mugutweheririria njogu ici ni tondu ni iratwagithia toro. Nie mungiuka gwakwa ni kumaka mungimaka ni tondu imomoreire nginya nyumba ati nginya kwe muthenya iratutengeretie nginya na ciana na muthuri tukarigwo tukurira ku. Thengio muno Wangeci kiu nikio kiriro kiria kiri na aikari aitura riri ria Sirare mwena-ini wa Uaso Narok na ingenda gukiuga ati mena kiriro kingi muno makiria na magakihoya mangikorwo magiteithiririo no makorwo magiteithika na njira nene ku uguo niguo gugitarie guku kaunti-ini ya Laikipia na ngicokia mwaro-ini waku Wangeci na handu-ini hakwa muri wa Bisha Francis Wawira na riakwa ni Muthoni wa Kiere.
Aya muthoni wa kere no ngoro ngikuria kiurie kana hihi ni mathiete kwi maabitha a nyamu cia githaka kumamenyithia uhoro ucio kana hihi tawe na ta mutangathi ni ugeretie kumariria nigetha kuona thina ucio uria ungikorwo ukinyihanyiha na hihi marauga atia? Thengio muno wa Ngeci nĩ ngoretwo ngĩaraniria na ikari aya na magakinyonia nginya turatathi twao twa ũmbi kũrĩa magĩthiĩte nginya makahũra riboti wa KWS na magagĩkorwo makĩrwo atĩ makorwo magĩteithĩrĩria kana hihi magathiĩ kũhoya ũteithio kuma kũrĩ KWS, no maugĩte nĩ hakuhĩ mĩaka 20 na o hĩndĩ mahũra riboti meragwo nĩ magũka gũteithĩrĩrio no gũtirĩ ũteithio makoretwo makĩona. Ũguo nĩguo matarĩirie na ũngĩtĩkĩria wa Ngeci nowe mũthuri ũyũ agĩtũtarĩrie ũrĩa makoretwo magĩka. Ayo marĩtwa njĩtagwo Mĩceki Kĩnyanjui na ndĩ mũikari wa gũkũ Sirare, na ũrĩa tũroiga nĩ atĩrĩrĩ, nĩ kwarĩ mũcemanio mũnene mũno warĩ kũrĩa Sirare na anene a thirikari othe marĩ ho na magĩtwĩra nĩ tũhetwo mbeca cia kũhingĩra njogu, kaĩ mbeca icio ciathire kũ? Rĩu ũguo nĩguo gũgĩtariĩ gũkũ magĩtarĩria makiuga atĩ nĩ maugĩte nĩ mathiĩte makinya maingĩ mũno gũtigĩrĩra nĩ mahũra riboti no matikoretwo makĩona ũteithio ona ũrĩkũ wa Ngeci. No thengio muno Wambũi na nĩ ũndũ wa gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na gũtũnyitĩra itemi mwena ũcio na ũgĩe na mũthenya mwega. Hau niho tũgũkorwo tũgĩkĩra ndurumeni matũra-inĩ. No ngũririkanie Top Care no marathiĩ na mbere na gũkwĩra mena broti kũrĩa Juja Phase 4 na nĩ ũndũ wa gũkorwo ũkĩigithia nĩ marakorwo magĩkũhũra njeki na rori ĩmwe ya mahiga nĩ ũndũ wa gũkorwo ũkĩambĩrĩria mũthingi waku. Ndĩrenda macerere kũrĩa mwena wa Ruiru Greece Towers na nĩgetha mwaranĩrie na broti nĩ 795 na ũkarĩha 50% icio ingĩ ũkarĩha kahora kahora. Mahũrĩre thimũ namba 0748 10 30 09 0748 10 30 09 kana macerere kũrĩa Ruiru Greece Towers kana ũhũre thimũ. Nginyagia rũciũ, God bless you. Ndũkaneire na ndũkanemene, no wĩke maũndũ mothe kũgerera Jesu ũrĩa ũkũheaga hinya na no tũgũtonga in Jesus name. Njĩtagwo Ngeci wa Kariũki kuma kaunti ya Nyandarua wabici ya mĩgũnda ĩhingũrwo na mũndũ ũcio wĩ rivu aneane macabika na anengere mũndũ ũngĩ wĩra andũ matungatĩrwo.